Ndũmĩrĩri inĩ ya o mũthenya kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 yonanagia mũigana mũnene wa arũaru marahonera mĩciĩ, na gĩcunjĩ gĩkĩ kaingĩ nĩ arĩa matakoragwo na mĩrimũ ĩngĩ, na ona amwe tiga mathimĩrwo matikoragwo na ndariri o yothe ĩngĩcukĩra marĩ na mũrimũ ũyũ. Ndũmĩrĩri inĩ ya mũthia kũrekererio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie mathaa 24 kũrĩ na arũaru 6,690 me mĩciĩ makĩhona COVID-19. Na ũguo noguo gũkoretwo gũkĩonania atĩ makiri ma andũ marahonera mĩciĩ. Actually tugaga between 80-90% ya andũ arĩa arwaru COVID matikona any symptoms, na arĩa mena symptoms ni very mild. So ũgakora ũngĩ rĩngĩ nĩ gũkorora, rĩngĩ kũrĩo nĩ mũtwe, gũtahĩka. Thikũ ici nĩ ũraigua andũ aingĩ makiuga nĩ mara lose ũhoro wa korwo nĩ kũhihia, ũhoro wa kwaga kũigua ndarahota gũtaste aroma kĩndũ akaigua gĩtiracama. So icio nĩ iria common symptoms cia andũ arĩa marakorwo me mĩciĩ-inĩ mena symptoms, arĩa matarabatara gũthiĩ thibitarĩ. Na acio tũmeraga nĩ arĩa either ndarĩ na any symptoms kana ena iria tũciĩtaga mild. Arwaru aya ona thengia wa amwe ao no meĩkĩre maũndũ mabataraga ũtungata wa mwanya kuma kũrĩ arĩa maikaranagia nao, na mabatiĩ gũikara keheri-inĩ thikũ 10 nĩguo matikagwatanie virus cia COVID-19 marĩ mĩciĩ. Gwa mũthenya makĩannounce, ici nĩcio namba iria makaingĩ makoragwo makĩannounce. Mũndũ ũyũ araika erirwo na COVID mũthenya fulani, nĩ aikaraga thikũ 10 atarĩ na symptoms o ciothe, na hĩndĩ ĩyo akerwo nĩ a-discharge. Na ũndũ ũrĩa tũreka thaa ici tũtiregaga mũndũ arabatara nginya gũthimwo rĩngĩ. Ũndũ ũngĩ tugaga no mũhaka akorwo na room separate, koguo ti andũ othe mangĩhota gũkorwo atĩ nĩ maraikara mũciĩ. So angĩkorwo mũikaraga nyũmba ya room ĩmwe na andũ arĩa angĩ, mũndũ ũcio tugaga angĩkorwo especially nĩ COVID-19, then ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩikara mũciĩ kũrigitwo mũrimũ ũcio wa COVID. No mũhaka athiĩ handũ hangĩ keheri-inĩ. Gĩcunjĩ gĩkĩ kũrĩ arĩa mabataraga rĩera rĩa ũrigitani na aya maikaragio nĩ atungati a arwaru o mũthenya. Korwo nĩ mabataraga kaingĩ ũhoro wa ĩrĩa twĩtaga physiotherapy ya gĩthũri, tondũ ĩyo nĩyo tuonete nayo nĩ ĩrateithia mũno arwaru wa COVID. So nĩ mekũreherwo physiotherapist oke nginya mũciĩ, bado agĩkĩraga akĩ make sure ndaranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, nĩ arekĩra protective gear. Ũrĩa angĩkĩrwo thibitarĩ agekĩrwo maũndũ macio arĩ o mũciĩ, na thutha ũcio agatuĩka wa kũhona. Andũ othe nĩ meretigĩra kwĩrwo mena mũrimũ wa COVID. So ũrakora angĩkorwo mũndũ ũmwe nĩ erwe naguo na aya angĩ matirĩ, so onao nĩ metigagĩra mũno kũmũkuhĩrĩria. Na stigma actually ĩranjia mũciĩ, tondũ rĩu andũ nĩ marona fine, wewe wĩ baba witũ kana wĩ mami witũ, but nĩ ũrerirwo wĩna COVID. Rĩu makakĩrigwo nĩ tũgwĩka atĩa, na nĩkĩo tũkaga rĩu twĩna timu itũ, tũgakorwo nĩ tũrama advice ona ta bamĩrĩ, tũkamera mũndũ ũyũ agĩrĩirwo gwĩka ona mũtige, yani gũteithia nĩgetha ĩkorwo, tondũ ĩkoragwo ĩ ihinda rĩraihu. Gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa arwaru aya gĩbataraga o ndawa cia kũmekĩra mĩĩrĩ hinya, na indo ta ndimũ nĩcio mathagĩrwo matũmĩre nĩ arigitani. Turn positive nĩwe ũmenyithagio, ũkamenya mũndũ ũyũ nyũmba ĩrĩa fulani nĩwe wĩna mũrimũ wa COVID. So magakorwo rĩngĩ nĩ mahotaga gũthiĩ kũu mĩciĩ-inĩ ĩyo na makarora kuona atĩ mũndũ ũyũ nĩ arahota gũikara mũciĩ, na andũ arĩa maraikara nao matirĩ na risk ya mũrimũ ũcio severe wa COVID-19. Kĩndũ gĩothe akorwo nĩ thani iria ararĩa nacio, indo cia kũrĩa, kĩndũ gĩothe arahũthĩra kĩahutio nĩ mũndũ ũngĩ mũrwaru, mũndũ ũngĩ ũtauma na mũrimũ nĩ anyitwo nĩ mũrimũ. So tugaga indo ciake akorwo nĩ cia kũrĩa cigakorwo nĩ irekĩrwo separate, na tugaga kaingĩ igekĩrwo ĩtagwo jik. Na kuona mũrimũ ũyũ gũtirĩ handũ ũtarĩ bũrũri-inĩ, kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa maobitha a ũgima wa mwĩrĩ marũmagĩrĩra magĩthiĩ kuona mũrwaru ũyũ nĩguo gwĩthemana na mũthutũkanio gatagatĩ ka arwaru na andũ a itũra. Mũhũragĩra thimũ makamwĩra ũngĩenda tũke tũcenjerie nguo citũ. So megũka akorwo nĩ gloves mekĩrĩte, mokinya hau akorwo nĩ compound-inĩ ya mũrwaru, so hau nĩho megwĩkĩrĩra andũ arĩa matara cause tũmĩtaga drama ĩyo ya COVID-19. So ona acio andũ a flat tũkinyaga tũmahũragĩra tũkamera nĩ tũroka. So kũingĩra flat-inĩ wambate stairs, of course nĩ wĩkĩrĩte gloves ku make sure na ina mask yaku kwĩ protect. Wakinya mũrango-inĩ wao hau nja ũkamũhũrĩra ũkamwĩra nĩ ndakinya, then ũkahota nĩmegũkuonia ona ũkaingĩra thĩiniĩ, but tondũ nĩwona ũrĩ ona mask na ndũrathiĩ kũrĩa mũrwaru hĩndĩ ĩyo e rumu yake. So acio kaingĩ tũcenjagĩria akorwo nĩ hau sitting room-inĩ.
mbere ya kuingira kuria murwaru theni ari mofitha augi mwamwire mabaga guthurima kuria aikaraga odo mwana ndo ake kuheo motaro uria mafatie guikarania nake murwaru wa covid 19 wa kuhonera mucie marihi make maringanaga na indo iria arahuthira ona gutuika methe ukiringithania na murwaru we thibitari so woka mucie dagitari woka mucie aria ministry matire hage tondu uria gwikite ni ati or ministry ne koragwo itagwo sub county wa sub county na acio community health workers ara mathia mamenyaga arwaru a covid me kona na kona acio matirihagia ne koragwo itu njuga wikino ehitukite turona ta cases ya jetie kunyihanyia ugite no ti kuga andu marekere tondu ratuonete akoni no turaigaga no second wave ene rokire na gukira uria tuonete murimu uyu rire wanjirie mweri wa gatatu wale tofauti muno na ngirika na andu mathaka nginya mifira me thibitari ki thaici ungiuka thibitari hati mundu ona rau magitandaini so ni kuonania murimu uyu ni urathie ugicinjagia uregete virus ino ithie gicinjagia ona kuri o muingi no uhinyiririo guthie na mbere gutia mawatho ta magwithemana na itutu cia andu aingi kuona kuri mundu ungikorwo na murimu wage kumwihira akahonere mucie nake ungi umutorie ngiribotera Inooro TV jitagwo Wajiko wa Kimani.